Ici nĩ macini cia kamari iria irahithukirio nyumba-ini imwe mwena wa Utawala Embakasi guku Nairobi. Borithi maratharĩkĩire nyũmba ĩno thutha wa gũkinyĩrio nĩ mũingĩ atĩ kũrĩ na macini cigĩtwo nyũmba-inĩ ĩno. OCPD wa Kayole Joseph Gichangi nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ ene macini ici cia kamari, oho kũrĩa aikari manyitanĩre na thirikari nĩguo kuhukia ciĩko cia ũthi wa kamari kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kwanza tukapata parts ambazo hazijakuwa assembled na tukaweza kupata pia machine ambazo siko assembled. Machine zenyewe ni karibu 400 hivi, lakini hatujahesabu. Tumeweza kupata watu wakisema wako na court order, na sisi vile tunajua hakuna mtu alikuwa ameserve sisi na court order, na tena hakuwezi kuwa na court order ya vitu ambazo ni illegal. Tunatoa tu changamoto kwa wale wako nazo zingine, wasirudishe ama wasitoma wenyewe, otherwise hatutakubaliana na hiyo. Firigishani ya gwethana na macini ici nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo mũno thutha wa minista wa ugitiri wa thi-ini Dr Fred Matiang'i gwatha arũgamĩrĩri a matũra methane na arĩa maratwarithia biacara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Wangari wa Mwangi.